Riu muikari wa Nyeri ni akurika muhuko-ini wake makiria niguo kurugamirira mihango ya ungania wa magoti wa abitha 30 aria mongereirwo kuruta wira uyu ni thirikari ya kaunti ya Nyeri. U ni thutha wa Ngabana mutahi kahiga gwikira kirore watho wa kigina wa mwaka wa 2018 na 2019 uria atanyite kuhotithia kuungania igoti ria muigana wa ciringi billioni imwe o mwaka. Kuhitukira watho uyu nitugukinyira mbeca iria ciageire kurihwo ni county. Watho uyu wonanitie mbeca iria ciageire kurihwo cia parking, mbeca cia migunda, ikonania kone thoko ni mbeca iriku ciageire kurihio. Imwe ya mihiko iria thirikari ya kaunti ya Nyeri itanyite kuruta mbeca ici ni kuma kuri onjoria thoko-ini, marihi ma gupaki ngari, marihi ma kugatithia marua ma kuhingura biashara gatagati ka mangi maingi. Kwa muhiano, kuhingura nathari tauni-ini ni ciringi 5,000 na kuo gicagi-ini ni ciringi 2,500. Ng'ombe, ngurwe kana ndigiri yaku yanyitwo ikirandaranda tauni uririhagira ciringi 500 niguo irekio. Nacio mburi na ng'ondu ni ciringi 500 o nyamu. Andu aria moruragia indo na ngari makendia maririhaga ciringi 24,000 o mwaka. Na aria mendagia indo buti-ini ya ngari maririhaga ciringi 1,000 o muthenya. Kuhingura ba ni ciringi 25,000 o mwaka, na wines and spirits ni ciringi 60,000 o mwaka. Kiria tugwika ithu turi county ti kuongerera andu magoti, no ni gutuika ni kuongerera hinya kuungania kiria twageire kuungania. Ona gukiri uguo kuri marihi maria bunge ya Nyeri iraregeririe thutha wa muingi gutetio nimo, mamwe mamo ari marihi ma gutabania mahoya na mahunjio ma crusade. Augite ati tukuungania billioni imwe. Mwaka muhituku turonganitie milioni 730 ngona tungenda gucokeria wananchi ngatho a Nyeri tondu no makirutite, na mbeca icio nicio turatumira gwaka mabarabara na gwika mawira maria mothe maroneka magikwo thiini wa county. Ikinya riri riukite thutha wa President Uhuru Kenyatta gwikira kirore watho wa kigina kia bururi uria wendekithitie kurengwo kwa mbeca iria ciraheo kaunti teno ya Nyeri na muigana wa ciringi milioni 160. Government maki reduce mbeca iria cia kana magi cut budget. Please matiga reduce mbeca iria irathii kuri county government. Otoguo governor atwira haha ati mbeca icio billioni icio kenda ni uru muno ingirutwo kuri devolution tondu ni gukorwo ikiri na negative impact hari wira uria urarutwo thiini wa counties. Mwaka uyu kaunti ya Nyeri yunganitie igoti ria muigana wa ciringi milioni 700, gikiro kiria ki iguru makiria rekodi-ini cia kaunti ino. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Seth.